maundu maingi andu mangiriganirwo ma unyinyi wao no hari undu umwe utangiriganira mundu uria wahuranaga mbica itura riao kuona kuma tene uhuri wa mbica ni wikirirwo muno iri ta njira ya kuiga kiririkano kia maundu ma bata. Itura-ini ria Muchatha gicigo gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu nikuo turakora Henry Ndung'u muhuri mbica wi gatu kuma miaka ya tene tondu na ahuria mbica mari anyinyi kwoguo ona ungiendire hurwo ni mundu ungi ndungionire ungi. Henry atwirite ambiriirie kuhura mbica hindi iria ciari cia rangi mweru na muiru iria ti ciana nyingi cia mahinda maya cingicimenya. 63 mbica cia black and white na riu twambiriirie na charges twatanjaga ciringi imwe na thumuni. Kamera ici cia mithemba itiganite tawa uyu mikifeno ya mikwa iri kionereria gia thabari yake ya miaka mingi uhuri-ini wa mbica uhiki-ini magongona-ini ona micemanio-ini mingi ya andu aya nene. Ni arerahira gukorwo ahurite mbica atongoria na andu megatu bururi-ini ona nginya akuma nja wa bururi. Njenga wa Karume na Kenyatta na ucio uretwo Njuguna Kawa Giko no nyende oke ndimuhure mbica tondu ni egutura mionaga. Guthomithia ciana kwirugamia muturire-ini ni mamwe ma umithio wa wira uyu. Ni aturite atite wira wake muno tondu nake ndari akorwe wa maheni na ni ahotete kugura cieha na migunda. No nyende kwira andu aya nini ni tondu aingi ni mathomete na to muhaka mundu andikwo wira. Mundu nduria anjiriria agekira meciria make hau na wendo muingi muno na akauruta na kio na wira ucio ni ukumukinyia kuraihu. Thina munene thuguri-ini ino Henry augite ni andu kwaga kugira mbica mahurwo. Ona matuko-ini maya ahuri a mbica no matungagio hathara ya mbica kwaga kugirwo. Itura-ini ria Zimmerman kaunti-ini ya Nairobi studio-ini cia Moontech guku tukona maundu mari na ngurani ukiringithania na hau kabere. Tukoragwo tuthondekete studio in a modern way, yani no wigue ta wi nyumba gwaku no wi studio. Nikio mbica nyingi ungirora tha ici andu no icirie mundu uguo niguo ikara gwake no yo ni studio uguo niguo tuthondekete. Tene yari ni ga kamera gakaruta flash ukamenyo ni wahurwo. No thikũ ici turahuthira mafuri tari ri haha retagwo soft box. Andu aingi mangikuonia mbica cia hau kabere nyingi ni iria mekoraga matehariirie wega kuona mundu akiuga ni ikare wega akengie githithi kana ethagathage mbica ikamenuka. No utaramu wa kiriu urakuruhania ona mundu wa gukuonia uria uguikara na ingihurwo yage kuma wega igacokerwo orio. Oho Jerry ni aratariria uria studio-ini cia kiriu mundu araheo ona matonyo mangi. Ona he uria guka ona atari na nguo agakwira umuthi ni nyu muranjikira nguo uguo no ginya tukorwo twina nguo ona kiratu ni tugwetha tondu he uria utari na kiratu na nguo iria turamwikira mibi ni gubatara kiratu. Na uhoro nduthiragira haha kuona mbica ici na makiria cia airetu no iracoka igathondekererwo kurutwo nyegerera na itungunyu. Tene uria wahuragwo niguo kuma no ino ri ni tuhitũkagiria macini-ini he mundu kumithondeka. No ota tene ona matuko-ini maya mbica no iracurio nyumba no ikaga gwikirwo frame ta tene na igakorwo iri no raihu na warie munene wa kuguciriria na ringi gwikirwo ona album cia kiriu. Ni weno twikiraga mbica ici nicio twinacio cietwo photo books. Tene twacieta photo albums but it is a book. No ire cia tene kana ire cia riu wa muthingi ni ati mbica ni igamagia muturire na njira ya kuiga kiririkano kia maundu ma bata na o mundu wothe ari mbica imwe ya mwanya. No riu mbica ria yakiri ya magegania ni ria ndahurirwo rita ria muthia ni tondu ndamigira gwake ndiacokire gwitu. Oho mbica igituonia marungo matiganite ma muturire mabura na magongona ma bata ona kundu twana cera. Korwo ni matuko ma tene mbica iyo ndahurwo ingieterera ona makiria ma mweri umwe na hindi iyo ndireterera ndiriona wagagu wa mbica ino kuhia. No matuko-ini maya urahurwo nekauma orio. Ngiribotera Inooro TV di kaunti-ini ya Nairobi Zimmerman Mirema Geto Wangari Maria wa Muigana.